Mwaka wa 2015 niguo ceceni ya iNooroTV yahingũrirwo na ikiambĩrĩria ũmemerekia gũkũ bũrũri-inĩ kuria umuthenya wa umuthi niguo turakũngũĩra mĩaka 9 ya ũmemerekia ũyũ, na nĩ tũkoretwo tũgĩkũrehera mohoro macarĩtio kana mamathĩtwo na njĩra ya waragania no bacĩrĩri, na oho tũkũrehera tabarĩra itiganĩte, tabarĩra cia gũkũcanjamũra, tabarĩra cia gũgũthomithia, na oho tabarĩra cigũkorwo igũteithia mũtũrĩre-inĩ na motaro matiganĩte maria magĩrĩirwo gũkorwo magĩgũteithĩrĩria harĩ mũtũrĩre waku wa o mũthenya. Tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩno 9 ya ũmemerekia wa iNooroTV, nĩ tuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kuria tureheire eroreri aitu muthenya wa gũkorwo makĩheo ũrigiti ũtarĩ marĩhi. No mbere ya mau mohoro mandira kuria tukoretwo tũgĩkũrehera na njĩra ya ũbacĩrĩri maharagĩrio gũkũ. Nĩ tũkorwo tũkĩingĩra riko rĩa kuria mohoro maharagĩrĩrio na kwanjĩrĩria na haha hega fura. Ingĩenda gũkũngũĩra mwĩroreri tondu tiga nĩwe mwĩroreri tũtingĩkinyĩte haha tũrĩ, na mũno makĩria arĩa matũheaga mawoni mao harĩa nenda-inĩ, na ngwire ũgĩtũrũmĩrĩre harĩa nenda-inĩ na ũgasubscribe harĩa YouTube, Facebook, iNooroTV na Twitter. Ndĩrerahĩra gũkorwo atĩrĩrĩ atĩ Inooro nĩ ihotanire na njĩra nene mũno, tugakorwo na ngerenwa nyingĩ mũno, na mũno makĩria tukahota kunengera muthikĩrĩria na mwĩroreri witũ kĩrĩa arabatara, na kiu nĩkĩo tũgũthiĩ na mbere na kũmũnengera. Nĩndaigua ũkĩambĩrĩria ũiga atĩ haha nĩho riko, rĩu niĩ nĩ ndugaga kachumbari na nĩko gaka ndĩraruga rĩu. Nĩ ngwenda kũmũrĩka kaũndũ kamwe tu gatumaga atĩ ona ni ndĩtie gũkorwo iNooroTV. Nĩrĩa ndathi kũrĩa gĩcagi-inĩ, aciari itũ makauga nĩ twĩkaga wega mũno kũmarehera tabarĩra ta cia ndagĩtarĩ, magathoma, makagĩa ũmenyo, na koguo ngaigua nĩ harĩ kaũndũ tũreka thĩinĩ wa society itũ, na koguo ngakenera mĩaka ĩno 9, na ũndũ ingĩenda kwĩra mwĩroreri tũtirarenga mwaki, no tũthire igũrũ. Wa mbere ndĩrerahĩra Ngai gũtũhe mĩhũmũ na gũtwĩtĩkĩria ithuĩ ta ya ceceni ya Inooro gũkorwo twĩ gũkũ, na nĩ ũndũ wa mwĩroreri witũ ũcio twendete, ũcio tũheaga kanya gũkorwo TV-inĩ yake o mũthenya atũtuĩte andũ a mbere arĩa ehokagĩra mohoro. At least nĩ tũmĩkaga sure kana tũgatigĩrĩra kwĩna mathako mwĩroreri witũ aragunĩka namo oro mũthenya, ũkĩringithania rĩngĩ na mĩaka ya nahau kabere. Koguo ngũmerĩra gũthiĩ na mbere na kũnyitanagĩra na ithuĩ makĩria mũno thĩinĩ wa show itũ njerũ ya mbĩtĩka iharo-inĩ ĩrĩa ĩramũkinyĩra oro wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 3. Niĩ njĩtagwo Elizabeth Wangari na the intern uyu ni mweri wakwa wa kerĩ gukorwo guku, na nĩ nyendete tabarĩra cia Inooro, mohoro mao na kwĩrorera ibindi cia Inooro. Kanya gaka Ngai atuhete ga gukorwo tugiteithia eroreri aitu makiria maundu maria matarakorwo makimenya kana gutaũkwo nimo. Ngai nĩ atuhete ũgĩ ũcio kana agatuhe handũ ona tũngĩta ataramu a ũgĩ ũrĩa tutarĩ naguo, nigetha mwĩroreri arĩ hau muciĩ agakoragwo agitaũkwo nĩ maundu maria ena kiriga namo maramuhutia na maria marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ nĩkuo nderuteire gũtangatha, ngĩcoka rĩu ngĩgĩũka ngĩkĩona wĩra ndĩrakena, na tũgakorwo tũkĩnyita itemi gũthomithia mũingĩ to mohoro tu, ũgima wa mwĩrĩ nginya kwaria gĩkũyũ kĩega, na ngakena mũno. Hamarĩtwa njĩtagwo Irimũ wa Njogu na ngoragwo ndĩ intern haha Inooro. Nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo ngĩkũngũĩra hamwe na Inooro harĩ mĩaka 9. Nĩ ngenete mũno. Ona makĩria nĩ Ngai gũtũkinyithia haha, gũtũhe mĩhũmũ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, tukahota kũrehere mwĩroreri wa iNooroTV mohoro. Niĩ njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Na ngatho cia mwanya muno kuri mwiroreri witu tondu niwe tuteithagia gukorwo tukinyite hau, tondu niwe uhinguraga ceceni yake hwaini ta muthenya wa umuthi akahituka iria ciothe ciĩkuo akauga akwirorera iNooroTV. Ucio niwe ngurutira ngobia muthenya wa umuthi na maundu magirite twi mbere ta muhuko wa shati, na aria matwikitie mbere uguo ni mwiroreri wa iNooroTV. Na ihinda-inĩ rĩrĩ ndenda tũthiĩ twaranĩrie rĩu na mũnene witũ niwe etagwo Lincoln Njogu. Thengiũ mũno toguga tuko tuna thabarĩ njega mũno ya mĩaka 9 kuma rĩrĩa twanjire 2015 nginya 2024, na tuko tuna mohoro maingĩ mũno, tuko na tabarĩra nyingĩ mũno twanjĩrĩirie, na tũgĩkũngũĩra maya mothe no tuge nĩ wega mũno harĩ Dr. SK Macharia, chairman wa kambuni ĩno, vice chair Gathoni Macharia, all the directors Majirino Wachira Waruru, Linus Kaikai, Latifa Ngunjiri, hao wote kina Wamoyo, timu yothe ya managers na ario othe tunyitanagira ku make sure that iNooroTV nena bemwe othe tugakũngũĩra tukauga mĩaka ĩngĩ ĩgũka tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ mega makĩria marĩa twĩkĩte thaa ici. Ũndũ ũrĩa kamwe wakang'etheugaga titagũkũ kumago.
Thengi muno mwiroreri ucio ni munene iteta Lincoln Njogu na toguo akorwo akiuga hau kabere haha turorete kwina maundu mangi maingi tukuhaririirie niguo gutigirira ati we mwiroreri witu no akorwo kigunika na maundu maria turakurehera na tugithi na mbere gukungwira o haria hothe uri o ringi tugaucokeria ngatho cia mwanya na mwiroreri ino nio haha niho mohoro ma Inooro magikoragwo makihariririo no aya no amwe aria makoragwo makinyita itemi hari kuhaririria mohoro na njira iria yagirire na njira ya waragania amwe ao mari kuria kaunti-ini ya Murang'a kuria tukuhaririirie motungata ma urigiti matari na marihi amwe aitu mari kou na oho ni kuri na amwe aitu mari kuria Kasarani kuria Sport View kuria tukuhaririirie nduma ya mwanya nduma nene nduma ya gũkũngũĩra mĩaka ĩno kenda ya iNooroTV ko no korwo kinyitanira na ithuĩ niguo twikorwo twikũngũĩra hamwe haria tukinyite ngiribotera ceceni ya iNooroTV niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.